Muthenya umwe tu thutha wa cira kwambikwo igoti-ini ni ngavana wa kaunti ya Muranga Mwangi wa Iria akienda mabuku ma mathabu ma KTDA mathurimwo urugari wigie kugwo kwa bonathi ya macani uthiite na mbere na kwambatira icigo-ini itiganite thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi. Na riu kuringana na arimi a macani matinga-ini ma Ragati na gia Kaibei, urimi wa macani umareheire kigiriko na ruo kuona bonathi ya macani irathi na mbere na kugwa o gwakia na uguo makahoya makuruhanio ciira-ini uyu. Twagirwo gwikirwo mathabu audit yekwo thiini wa itinga Ragati tondu maira maria mothe meguku ni turutaga turi arimi nginya macenta te maya no itwakite na mbia citu no macani makinya kuria factory mahingagiririo direct ya tuhurite makahingiria nyumba o matiragire thiini na ituikarenja. Ihinda-ini riu ni maugite ati ithurano iria itabanagio ibatie ukorwo iri cia waragania kuona maita maingi ni riria arimi makungagio wara gukirikana ati matire na itina cia macani cia kuigana na gucoke twitikirio guthurana na murimi umwe ena ciake ithano cia guthurana koguo one man one vote no rutikwende ciita cia cia itonga tondu itinga ritu nikio iturire komeino itonga iria ciaikaria thiini wa Ragati ndina umate imwe ciacio ni iria ciarite nginya KTDA kuria iguru mbere na ni moikaine na no mokire kuregera hau ite-ini. Undu uyu ukite thiku imwe tu thutha wa muikariri giti wa kuramata ithei cia macani guku bururi-ini Peter Kanyago kuga ati ni mehaririirie guthurimwo kuona wira uria KTDA rutaga ukoragwo uri wa waragania. Maundu mothe twekaga utheri-ini na ni turi ona auditors metagwo PricewaterhouseCoopers ni company iria etagwo the big four na koguo gutire hitho ithuĩ tũrĩ nayo. Ihinda-ini riu ni akorirwo agitetera akiuga ati thabari iria anyitite mathiaga cia nja wa bururi citutumagira ona ciringi imwe cia arimi a macani. Ngiribotera Kameme TV kuuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngugi.